Ndakunyita ugeni oro ringi mwiroreri na nigetha tuthi na mbere na guthoma guku kwa Wambogo Farm na ataramu a Hillfast Industries Limited. Ndugitutaririe uhoro wigie mumera wa fenugreek. Urona haha ri witagwo fenugreek. Fenugreek ni mumera umire kuria India. India ni kuo handitwo ihinda iraihu muno. No ni twacukire tukimenya na ithuĩ na guku na kuno ukure na ni mumera naguo ta ino engi tukwaragia uhoro wayo ni mumera naguo wina undawa muingi muno thiini waguo. Uhandagwo mbegu ukaneneha ukaruta mahuti macio ni marĩagwo no mbegu ni cikoragwo ikuĩte uhoro muingi muno ta ũrĩa mũtaaramu atuthomithirie. Mbegu ici rĩ nicio cikoragwo cikuĩte hinya muingi muno ũrĩa ũteithagia balancing of hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ. So ni njĩra ĩrĩa njega muno ya kũhũthĩra mbegu ici no ũthiĩ ũcithĩe ituĩke powder. Ciatuĩka powder ĩyo nĩ wĩkagĩra irio-inĩ kana cai-inĩ kana thubu-inĩ kana kĩrĩa gĩothe harĩa hothe kana ona maĩ-inĩ ũkanyua na maĩ. Na warĩkia gwĩka ũguo nĩ wonaga mwĩrĩ waku nĩ wagĩa hinya. Okorwo nĩ ta atumia mathumbũragwo nĩ menopause nĩ mateithĩkaga mũno nĩ ũndũ wa balancing of hormones. Okorwo nĩ athuri arĩa marĩ mathĩna ma mĩĩrĩ ũkaigua mũthuri ndarĩ na hinya wa mwĩrĩ, powder ĩyo nĩ ĩteithagia mũno gũkĩria mwĩrĩ. Na o ũguo tũrauga indo ici nĩ indo ũrahanda mũgũnda cikamera, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gũciĩkĩra atĩ gwĩkĩra kĩmĩko kana ũndũ ũngĩ. So ũndũ ũngiuga atĩ handũ ha gũthiĩ kũgũra ndawa ici ciĩtagwo Viagra na ingĩ njiguaga ciĩtagwo blue pill, handa fenugreek, ruta mbegu, thĩa powder, hũthĩra. Okorwo ndũkũhota ũguo ũke tũkwenderie powder ĩrĩa tũthĩĩte kuma harĩ mbegu iria tũrĩmĩirwo nĩ arĩmi aitũ. Na ũkĩrĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkuona ũrĩikaraga maica matarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. The beauty of it nĩ atĩ nĩ ndawa natural. Gũtirĩ atĩ ndũrathianga kwamba kuongerera gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ ndawa ũrarĩma nginya gwaku nja, ũkahanda mũmera ũcio, mahuti macio ũkahũthĩra, mbegũ ũkahũthĩra. Mbegũ nĩyo twĩrirwo ĩkoragwo ĩkuĩte ũhoro mũingĩ mũno. Ĩtagwo fenugreek na mbegũ ĩno ũngĩhanda no kũmera ĩngĩmera na ũmĩhũthĩre ũguo. Wahanda ũmũthĩ after mĩeri 3 ũgakona mbegũ ũkĩgetha. Na no igua angĩkorwo nginya nĩ wenda kũrĩa na mahuti nĩ ũgũkorwo wa marĩa ũgĩkinya mweri ũmwe ũguo nĩ ũkũrĩa mahuti macio. Thaa ici ũngĩrĩma mbegũ ĩno kwa ũingĩ rĩ kilo ĩmwe nĩ ũkũmĩendia 250. Ũguo nĩguo ngũkũgũrĩra niĩ. Na ready market na nĩ waigua nĩ tondũ mĩmera ĩno ĩhana ta ria rĩ ndĩbataraga gũtungatwo mũno. Ndĩrabatara atĩ bataraitha nyingĩ angakĩ nĩ mũmera ũkũhanda na thumu na ũmere na ũkorwo mũmera mwega mũno. Ona David Thukungahu maita maingĩ tũiguaga tukirwo horo wa black seed oil. Oho andũ makauga atĩ nĩ maguta megoro mũno. Ta twĩre black seed oil nĩ mũmera wa mũthemba ũyũ na ũteithio waguo mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Ĩno nĩ black seed nĩ mũmera ũngĩ naguo tũhandaga na mũmera ũyũ thĩinĩ wa history ũkoretwo ũgĩtũmĩrwo since the time of Moses. Black seed ĩkoretwo ĩrĩ thĩinĩ wa Asian countries na nĩ kuma nginya mahinda ma Moses. Na koguo thĩinĩ wa mahinda marĩa twekire our pilot study na ĩno gũtirĩ handũ ĩtangĩkũra thĩinĩ wa Kenya na nĩ twĩkũragĩria tugacoka tukamĩruta maguta. Maguta maya nĩ makoragwo na component makĩria ya 110 na tutumagĩra na ruga rwa gĩthũngũ tukauga atĩ it has over 110 components which works synergetically. Synergetically nĩ kuga nĩ cingĩragĩra na cirutaga wĩra oro rĩmwe ciothe irĩ hamwe. Thĩinĩ wa maguta-inĩ maya nĩ maguta marĩ nutrient nyingĩ mũno na nĩ matũmagĩrwo wa mbere thĩinĩ wa healing of cancer, thĩinĩ wa infertility, thĩinĩ wa arthritis, thĩinĩ wa arĩa marĩ na mathĩna ma backache, mathĩna ma ngothi, mathĩna ma tumor, mathĩna ma memory restoration, mathĩna ma ulcers. This one is actually the cure for H. pylori. Arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa office citũ marĩ na mathĩna maya ma H. pylori, actually it takes between 1 and 2. 2 weeks. Na thĩna ũcio tũkona nĩ wathira. Arĩa marĩ na mathĩna mwanya mwanya nĩ ingiuga matũmĩre ĩno black seed, nĩ mahande. Each and every household nĩ batie kũhanda. Na wakorwo ũtarĩ na macini ya kũhiha no ũthiĩ ũtware gĩthĩi na ũthĩrwo. Koguo ũgekĩraga gaciko karĩa kanini ũgekĩra thĩinĩ wa ngirathi ĩmwe ya maĩ mahehu maita merĩ harĩ mũthenya. Na it's also a strong detoxifier. Maguta macio
wakorwo wina maguta ona mwana angihiuhuka before umutwarite thiini-ini wa thibitari na uma mucie ni ahakagwo maguta macio na wona ahako ona mwana munini temperatures ni ithiaga nathi na ni ithiraga riu no gicoka gutwara mwana for further analysis mwana ucio it's actually is first aid for the family. Number 2, ironda iria citarahona the cancerous woods ni mahuthire black seed mamihuthire thiini wa kunywa na thiini-ini wa guitiriria riu koguo mahinda maria twatumira na oils ichinge balanced kuringana na formula area na ithu tuheanaga ni tuonete magegania maingi muno ranging from the curing of several diseases na ni tuonaga nginya ona madagitari maingi magiuka kuri ithwe na ni makoretwo ona nginya makirifa andu aingi kuri ithwe ni tondu undu uyu ni uteithio umanite na kuri Ngai because a plant called black seed actually the origin is God himself since the time of creation thiini wa ubine wa thi na koguo ni ingihoya ati o family o yothe igie na ka garden kahandite all these I would call them the herbs na ire na nutritional documented miaka meige especially teno ya miaka since the time of Moses. Fata munene wa tafarira ino ni gutigirira ati we wita mwiroreri ni wagia na ugi na umenyo makiria niguo tuhimberie technology itiganite. Umuthi twegwatira ugi ati mimera ya chia seeds, canola, black seeds, fenugreek seeds ni mimera iri na uguni munene muno mwiri-ini witu kuona ati yothe ni dawa ya kugiririria na kuhonia mirimo ndioyaga ihinda iraya gukura kuona ati mieri 3 kana ona mieri 4 ni miganu kugetha. Ndifataraga fertilizer nyingi koguo no utumire thumu wa ng'ombe kurima mimera ino ni mimera ya kimerera kana ya kinduire na nutritional value yayo iri iguru muno koguo ugitumira canola oil, black seed oil kana chia seeds oil mirimo iria yothe ikoragwo ikinyita andu mingi yayo no ikorwo ikwehereire kaimana. Ni canola oil ukorwo tureciria gucenjia tumete classic canola oil. Classic canola oil ni tondu wa riri maguta maya ungirora meaning ariko classic ni kindu githondeketwo na njira ya iguru muno na kindu kiraruta wira munene muno thiini wa maundu maria kiratema. Riu ri maguta classic canola oil ni kuga ni marateithia maundu maingi muno thiini wa mwiri na ni maguta maria gutari mangitamu. Okay, tugukorwo tukimeta very soon tugukorwo tukimeta classic canola oil ngi tondu na itwa riu tworia andu aria mamakuthagira ni mariendire muno. Na no igo turamathondekera king'ong'o ni ku factory itu ri ni kuturekera maundu ma mothe na hindira turathi twina process irathi na mbere tubanga na mundu kenda guka kuona tumathondekaga akahura namba citu cia thimu agoka tukamuonia tondu gutikire tukagira. Aya haha twina kamaguta karetwa Roslyn Glycerin na ko gateithagia mundu wothe wina thina wa ngothi okorwo ngothi yaku ni dry wina thundo wina wrinkles wina dandruffs na ironda cia thira ni kega muno gikahaka na nikahakagwo kena glycerin na kena perfume gaka kaunti kendagia na 50 kana igana mundu angienda maguta maitu kugura Nyeri Prestige no namba ukuoya ugurire. Tafarire no igukinyagira oro muthenya wa gatano thaa 3:30 cia hwaini tutikigie na kariko oro ringi gatano kangi thaa ta ici mitambo-ini ino ya Gikuyu TV. Ndakwendithiria hwaini mwega nie ngetwo Sarah Njoroge.